Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Wakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite. Githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Liang Jesu kondo konge kweogwati kweoga othakame geto monika wakuria ndi muhonoku na Kristo Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha-ini wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-ini ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Ngakwelcome muno makiria ukio nawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turi andu acenjerie muturire. Ngagutia muno uge prepare guka kundathima turathimo hamwe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Detewega kondo konge kweogwati kweoka othakame. Wow, Ngai witu rogocona barario ni ndakugeithie na ngeithi na wendo wa mwathani witu Jesu Kristo ukire mwega mwiroreri wa Theophilus Television na we ukoragwo uri online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akurathime. Njitagwo Reverend Rachel Wakuria, ni honokete Jesu ni mwathani. Amen. Amen. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nie na nie ngetwo Bishop John Githire na Ngai akurathime na gwike wega. Ndina thayu ngahonokio ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Twi haha ndagika-ini no na ithaa riri tugikwira ni ngatho tondu ni ugakorwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ muthenya wa Saturday kumaniriria kuhoyanira kunyitanira na guitaniriria maguta igongona-ini riria tugakorwo nario muthenya wa Saturday mweri 10 ria Pastor Monica Nyambura akiamurwo aingirio utungata-ini wa Ngai. Ukanyitanira hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witu akurathime ugithagathaga guka muthenya ucio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yukite kuria Theophilus Church Githurai 44 twi hakuhi na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene kana umanite na Ruisambu hakuhi na Naivas supermarket area rokire hau njeru. Koguo ni twakunyita ugeni muthenya ucio wa kiamuro gya Pastor Monica Kuria ageitiririo maguta ni our bishop kana thegio noguo niguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau tutiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura Wakuria nigetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nitugakena twakuona igongona rikambĩrĩria rũcinĩ tene tutikuga ni mathaa marĩkũ. Koguo wĩ karibu sana.
wewe kuraihu ni twakorwo tuli live thini wa online na thini wa Facebook na thini wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai twakurathime. Ngakinya tene. Onani ngakinya tene. Onaya magakorwo ku. Amen. Onaya ni magoka. Ngai amuhe rugendo rwega. Amen. Rugenda kameni ya Yesu Kristo na tukahitha muthenya ucio thakame ya Yesu Kristo. Ona tukahitha ngendo cia ciothe na thakame ya Yesu Kristo. Twahoya roiriko na mwaki wa Roho Mutheru. Ngai akurathime. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yawe Jehova, Lord,
honokia we Jehova Oria wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ina maithori Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na wega wa Ngai witũ nĩ ũnjiganĩte na nganyiha mũno na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ngai wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ na tũrĩho ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nawe nĩ Mwathani nĩgetha tũmwambararie nĩgetha tũmũkũngũiye ona nĩgetha tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ twaheo na ihinda rĩrĩ twaheo rekei tuge Jesũ witũ nĩ mũtheru na tuge Ngai witũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ arotũririkana na Ngai witũ arogocwo tene na tene rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata witũ ũrĩa Ngai egũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ wĩ Ngai mwĩhoko witũ wĩ Ngai gĩkeno gitũ twĩiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkwambararia twanyiha mũno na twĩiga wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru we Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ harĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma kĩrĩa gĩtacenjagia ona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndetĩkia we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ ndetĩkia we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno twakũgoca mũno rũcinĩ rũrũ tũreganĩte na mahinya ma Saitani tũreganĩte na mahinya mothe ma ndaimono tugĩte Ngai witũ nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa ona gũtirĩ Ngai ingĩ ingĩinamĩrĩrwo gũkũ mũhuro wa riũa we nĩ ũgũtũũra ũgocetwo na nĩwe ũgũtũũra ũgocetwo we nĩwe ũgũtũũra wambararĩtio na nĩguo wambararĩtio rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twarana hamwe na ithuĩ mũrĩithi mwega wĩke maũndũ ma kũgegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mbara ciothe nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe nĩ thengiũ nĩ gũtũtigithũkania na mahinya mothe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we wĩ Ngai we wĩ mũtheru na we wĩ mũigua tha twetiganĩria moko-inĩ maku Jesũ witũ tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire mahinda mothe na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen
utangirira muno nikuona Jesu agithinio hau mutharabaini akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimuria ũrĩ Ngai nake Jesu akimwĩra na mandĩka-inĩ ũkanyona. Munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Halo mwathani arogocwo muno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũtungate maũndũ-inĩ mothe atĩ nũ tangĩigua kĩeha no tangĩrĩra mũno nĩ kuona mũrũ wa Ngai agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. We nĩ athĩnirio na agĩthĩnĩka nĩ tondũ witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu
na wihokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na tha cia Ngai witũ irotwarana hamwe na inyuĩ. Mathaithana marĩa Ngai witũ arekereirie tũthaithane nĩ amaiguĩte, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, na Ngai witũ akũririkanĩre bamĩrĩ yaku mũno, arĩa me kũraihu na arĩa me gũkuhĩ. Jesu mũrũ wa Ngai atwarane hamwe na inyuĩ, na maũndũ mothe Ngai witũ nĩ ekũreka maikare ũrĩa arenda tondũ nĩ Ngai. Wĩhokeku wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku, na ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Ngai akũririkanĩre maciara ma nda yaku, Ngai akũririkanĩre wĩra wa moko maku, Ngai agũteithie ũkiumagara na ũkĩhũndũka, na Ngai atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa Saitani, na atũrũwĩrĩre kũrĩ ũru wothe wa magongona mararutwo merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na ũhinga wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na wara wothe wa ndaimono, na tũgetigithũkania na magongona mothe mararutwo kĩroko gĩkĩ kana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ merekeirio na kũrĩ andũ a Ngai. Macio ti maitũ ithuĩ, na matingĩtuo na ithuĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie na mahinya marĩa magĩragwo tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na mahinya marĩa magĩragwo nyũmba-inĩ cia Freemasons, tũgetigithũkania na mahinya marĩa mathondekagĩrwo na mathugundagĩrwo nyũmba-inĩ cia members only, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte rũcinĩ rũrũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ arotũthamakĩra, arogũthamakĩra wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, mũciĩ-inĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkiumagara rũcinĩ rũrũ kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũrĩ o kũrĩa ũrĩ na ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhotanĩre. Gĩa na hinya wa Ngai na ũmĩrĩrie ngoro, ũkĩmenyaga atĩ gũkũ thĩ twĩkuo kwa ihinda inyinyi, no ũthurĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha ũgocithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩgetha wambararithie Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ arotwarana hamwe nawe, Ngai witũ arweka maũndũ manene, na Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa tha ciake no ũtugi wake. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ athamakĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngũtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, ngagũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, ngagũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ ya ndaimono ĩrĩa ĩthondekagĩrwo kusimu, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wega wa Ngai, ngũtigithũkanĩtie nayo nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩaku na ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai arokũrathimĩra ciana ciaku na akũririkanĩre ciana ciaku arĩa wĩ nao, arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ngai aromonekanĩra na wega wake, Ngai aromũmũrĩkĩra na ũtheri wake ũrĩa ũtahingĩcagwo nĩ nduma, makiumagara na makĩhũndũka. Ngai aririkane mũtumia waku, Ngai aririkane mũthuri waku, Ngai witũ aririkane nyũmba yaku o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ, Ngai arogũtigithũkania na mbara ciothe ciĩ mabarabara-inĩ marĩa ũgũkorwo ũkĩgerera, mĩtino ĩrĩa ĩgũkorwo yambĩtwo nĩ tondũ wa andũ a Ngai, kũrĩa thakame ĩgũkorwo yoheirio ya andũ arĩa Ngai witũ endete. Twĩtigithũkanĩtie nakuo kũu guothe kũrĩa mĩtino yonekanagĩra, twĩtigithũkanĩtie na ũru ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Ũkiumagara na ũkĩhũndũka, ndagwĩtĩria thayũ na riri wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai na ũgitĩri wa Ngai, ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Ngai ũyũ akũgitĩre, Ngai ũyũ akũmenyerere na Ngai ũyũ akũhotanĩre. Ũkiumagara kana wĩ wĩra-inĩ, kana nĩ kumĩra ũroimĩra, kana nĩ kũingĩra ũraingĩra, kana nĩ kwĩharĩrĩria ũreharĩrĩria kũingĩra wĩra-inĩ, kana nĩ karanji ũrarĩa, kana nĩ gacai ũranyua,
kana no hindi wokira ta ithui Ngai witu ari hamwe nawe na Ngai witu ni mwihokeku iguru ria turo waku maundu-ini mothe. Biacara-ini iria rorete kwambiriria, biacara-ini iria rorete kuruta, Jesu muthamaki wa thamaki arokũririkanĩra wĩra wa moko maku. Mũcara-ini wĩra-ini ũrĩa wandĩkĩtwo, Ngai ũyũ akũririkanĩre wĩra wa moko maku. Wĩra ũrĩa ũrutaga nĩgetha wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ arokũririkanĩra wĩra-ini ũcio. Gatagatĩ-inĩ ka wabici-inĩ icio ũkoragwo, nyũmba-inĩ icio ũrutagĩra wĩra, gatagatĩ-inĩ ka territory-inĩ iria ũkoragwo, ndagũtigithũkania na mwaki ũrĩa ũthagathagĩtwo nĩ ngoma wa gũcina andũ a Ngai, ndagũtigithũkania na mĩrimũ yothe, ndagũtigithũkania na mathĩna mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩbango yothe ũrabangĩrwo nĩ Saitani na andũ ake nĩ ndamĩbangũrania rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ andũ maragũthiĩra wĩra-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda gũkuona wabici ĩyo rĩ, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũikare kambuni-inĩ ĩyo, nĩ kũrĩ andũ matarenda ũrore mũrwaru ũcio nĩ tondũ wa roho wa ũiru. Ta ũrĩa Ngai witũ aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ta ũrĩa Ngai witũ athamakaga thĩ ĩno yothe arogũthamakĩra. Tiga guoya, tiga wasiwasi, tiga kũrwo nĩ hinya. Wĩna Ngai mũnene hau ũrĩ, wĩna Ngai mwene ũhoti, wĩna Ngai ũiguaga tha, wĩna Ngai ũcenjagia maũndũ, wĩna Ngai ũgarũranagia maũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ona acio marathiĩra andũ arĩa angĩ mawĩra-inĩ, Ngai arogũtigithũkania nao, mĩbango yao yothe ĩroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ na ũru mũnene ũtũtungĩirie ta matu ma mbura, no Ngai nĩegũgũtigithũkania naguo, Ngai nĩegũgũtigithũkania na thĩna ũyũ, Ngai nĩegũgũtigithũkania na ruo rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokuonekanĩra ũkiumagara na ũkĩhũndũka. Maĩ marĩa ũrĩnyua ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩrĩa ũrĩrĩa na kĩrĩa ũrĩnyua ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Mĩrimũ ĩngĩkorwo yathĩrĩirio irio-inĩ ciaku, irio-inĩ citũ, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ na njĩra, Ngai witũ arokũgitĩra, wega wa Ngai ũrokũigana, kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngari ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩhũthĩra ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamĩtua kĩgongona rũcinĩ rũrũ na ndamĩarĩria rũcinĩ rũrũ. Ngari ĩno ndũkagere andũ a Ngai ngero, ngari ĩno ndũgaite thakame, ngari ĩno ndũkonũhe andũ arĩa Ngai witũ ombĩte na moko make. Ndũkonũhe wĩra wa Ngai, tondũ wĩra wa mũndũ nĩguo ũnũhaga wĩra, wendaga kũnũha wĩra wa Ngai. Ndagũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, ndagũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono, ndakũma maroho mothe marĩa macuhagĩrĩra ngari-inĩ ĩyo twarithagia kana ĩyo ĩgũkuaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũikare ũrĩ igũrũ rĩaku, ũtwaranage hamwe nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki ũrĩa ũthamakaga agũthamakĩre, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki ũrĩa wĩ hinya igũrũ rĩa thamaki othe, Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti igũrũ rĩa ngai ciothe, tondũ ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Territory-inĩ iria ũrĩ, ona wakorwo wĩ territory-inĩ ciene, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũkoragwo nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, ũgũtuĩka kĩriga maitho-inĩ ma andũ arĩa mũikaranagia nao, tondũ we wĩ wa mwanya, tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo, no kamũrwo nĩ hinya wa Ngai, no kamũrwo nĩ wega wa Ngai. Igũrũ rĩa maũndũ mothe ririkana Jesu nĩ mũthamaki, na nĩ arathamakĩra meciria maku, nĩ egũthamakĩra ngoro ĩno yaku, ona thamakĩre mwĩrĩ ũyũ waku. Wega no ũtugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe nawe. Kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ ũkuona, kĩrĩa ũthiĩte gũcaria nĩ ũkuona, wĩra ũrĩa ũrathiĩ kũruta nĩ ũkũgĩa na umithio na moko maku. Ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maya moko ti kũhurunja mekũhurunja, maya moko ti kwananga mekwananga, maya moko nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria. We ũkoragwo na ũira
ati indo tinyitaga moko unyitaga mbeca ukarigwo uri ureka nacio ndagutigithukania na financial curses ndagutigithukania na maroho maria mahurunjaga mbeca cia andu a Ngai ndagutigithukania na mahinya maria mahurunjaga indo cia andu a Ngai ndagwathiririo torania mweru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Jesu arothamaka iguru riaku Ngai uyu akuririkane na kuhotanire Ngai uyu akuririkane na kwariririe na tigirire ni watuika murathime thiini wa ritwa ria Jesu irathimo cia Ngai ni gugukinyirira no tugi wa Ngai witu ni gugukinyirira magongona mothe mararutwo rungu rwa iria magongona mothe mararutwo tufuri-ini merekeirio kuri ithuĩ ni twamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu ithuĩ tugutongorio ni wega no tugi wa Ngai tugutongorio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno thakame iria ithambagia na igatheria na ndiri kauru itigagia Ngai uyu ni mwihokeku ari na rithe witu na Ngai uyu ni muiguatha meciria maria winamo mawega ni megukinyanira ni tondu wa Ngai ndanengera na project cia nyumoko-ini ma Ngai ndetekia Ngai uria uiguaga tha ni egutuma project iria cie mbere itu ciothe ihinge ni tondu wa utugi na unene wa Ngai ni egutuma ciothe igacira ni tondu wa utugi na wega wa Ngai thayu na gikeno cirotwarana hamwe nawe utugi wa Ngai urokorwo uri iguru riaku wihokeku wa Ngai urokorwo uri iguru riaku Ngai witu akurathime muno na mwari wa ithe witu na Ngai witu agwike maundu manene na atorane hamwe nawe gia na meciria matheru wira-ini wa Ngai gia na meciria matheru maundu-ini mothe ureka gia na ngwataniro njega na Ngai na ndukagie na ngoro ya guthugunda maundu mothe ma waganu ndukagie na mwiri utari mutheru hekalu ya Ngai ikare itheru ndukae kwihia mwiri uyu waku na umaraya ndukae kuhaka mwiri uyu waku no tharia giko no tharia ndukae kuhaka giko na igongona cia hiko cia kwarume na igongona cia hiko cia tumia gwa tumia ngutigithukanitie nacio ngagutigithukaniria ruciaro rwaku na maundu maya mairagia Ngai witu ngoro ngagwathiriria utugi wa Ngai we hamwe na nyumba yaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno wihokeku wa Ngai urotwarana hamwe nawe tha cia Ngai witu irotwarana hamwe nawe utugi wa Ngai witu urogukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu o hariuri Ngai witu akuririkane o hariuri Ngai witu akugitire o hariuri Ngai witu akorwo ari hau nigetha kuirigire nigetha atwarane nawe nigetha eonere hinya no wionere hinya no tugi wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu o hariuri Ngai witu ari hamwe nawe Ngai witu agwike maundu mega motugi na Ngai witu akuirigire na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru tho ciaku Ngai ni egutuma imenye we wi mwamure ni egutuma itwarane hamwe nawe na ciage gukinyira ciage gugutega mitego yothe uigeirwo ya daimono ni andu mena mwiri na thakame yothe ni ndamitegura rucini ruru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thayu no tugi wa Ngai urogia hamwe na inyui hinya wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui wihokeku wa Ngai witu urotwarana hamwe na inyui thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu amurathime muno muno na mwike maundu mega Ngai witu amurathime muno muno na kiriririe kumuihugagia na imere ya matu-ini ni tondu wa utugi no nene wake ni kuri na andu marwaritie andu rucini ruru ni kuri na andu mena arwaru mathibitari-ini ni kuri na andu mena arwaru micii ni kuri angi marwaritie ciana ciao ni kuri angi marwaritie aciari ao ni kuri angi marwaritie athuri ao ni kuri mundu uri na murwaru ndagika-ini ino na ithaa riri ariu na ari ithe witu ndirenda tuingire mathibitari mothe maria maturigiceirie mathibitari maria tui na tutoi ni kuri andu marwarite na mari micii-ini marigitwo ni meke atia tondu Ngai ni uhoranaga na Ngai ni ateithagia andu ake Ngai aririkane ari othe arwaru Ngai aririkane ari othe maratangika Ngai aririkane ari othe mena mirimu na ndwari cia mithemba yothe
aria mari mathibitari-ini Ngai ni otwaririkana rucini ruru maririkane no mahotanire maririkane no maruirire maririkane no meke maundu mega motugi Ngai ririkana athuri aya makomete itanda-ini cia thibitari angi matiri na andu akumarora angi matiri na andu ona akumagarura we wi Ngai iguru ria maundu mothe ni kuri angi mathinikanitio ni thibitari magaikio tunyumba-ini twa gweterera makue mathire na tondu Ngai niwe mwene muoyo mundu wothe thinikanitio ni mundu nigetha akue athire ehere Ngai tondu wi mwihokeku onania muoyo ni waku ndakanja roho wothe wa ikuo uria wathiriirio moko-ini ma madagitari uria wathiriirio moko-ini ma manas ndaregana na roho wothe wi rurimi-ini rwa andu aria mathondekanaga roho wothe wathiriirio rurimi-ini rwa manas na madagitari ati uyu ndehono uyu ndegũikara ndakanja nĩmĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ndakanja mĩario ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai ũrĩa ũtũmaga andũ matũre muoyo niwe Ngai ũrĩa twĩhokete niwe Ngai ũrĩa twambararagia niwe Ngai ũrĩa tũnenehagia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũyũ igũrũ mũno uyu ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ niwe ndathĩrĩria gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mathibitari mothe marĩa tũĩ na tũtoĩ marĩa marĩ mũhuro wa riũa marĩa makometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi marĩ na mathĩna matiganĩte rũcinĩ rũrũ Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ bamĩrĩ ĩrarĩra ĩrigĩtwe gũtigwo nau ithe angĩkua kana nyina angĩkua mũrũ wa nyina angĩkua kana mwarĩ wa nyina angĩkua ndakanja roho wa ikuũ ũhete hinya na wathani na ũhete ũhoti kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru na ũndongoretie mũrĩithi mwega we mũhũndũri wa ikuũ hũndũra ikuũ ici ciĩ mathibitari-inĩ hũndũra ikuũ ici ciĩ mĩciĩ-inĩ kuri andu aya marwarite makaga ũhoti na makaga kĩene we warahũraga arĩa marĩ itanda-inĩ arahũra andu aya Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndarĩria mathibitari mothe ndarĩria itanda ciothe cia thibitari iria ikometwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ndetĩkia Ngai witũ nĩ Ngai na nĩ ekũhonia arĩa marwarĩte nĩ ekwarahũra arĩa marĩ na ruo nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na hinya nĩ ekwarahũra arĩa matarĩ na mwĩhoko na tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ Jesu nĩ egũthamaka igũrũ rĩa ndwari ĩno nĩ egũthamaka igũrũ rĩa andũ aya marĩ macini-inĩ aya matareigua aya Ngai kĩgongona kĩama matarehota aya marahihia na macini Jehova gathũrania macini ici Mwathani ici nĩ macini ithondeketwo nĩ andũ no we Ngai rĩera ũtũhete tũhũ rĩera rĩrĩ andũ nĩ kwenderio marenderio na rĩna goro mũno Mwathani ona rĩtirarĩhĩka na nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku ndaharũrũkia rĩera rĩa Ngai macini-inĩ ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathĩrĩria andũ aya maraheo rĩera aya marongererwo mĩrukĩ aya marongererwo rĩera Mwathani rĩa kũrĩhwo na rĩa gũtarwo ndagĩka na ithaa toria we othamakaga na toria we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya ndaria kũhona igũrũ rĩa anake aya ndaria kũhona igũrũ rĩa airĩtu na ciana nyinyi othe ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru na ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi iguĩrĩra andũ aya tha Mwathani we wohoraga arĩa mohetwo nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ ya saitani mĩrimũ ya gũthugundĩrwo kusimu Ngai wakwa Mwathani mũthamaki wa thamaki thamakĩra athuri aya thamakĩra atumia aya thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mathamakĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tondu Ngai nĩ ũthamakaga gũtirĩ mũrimũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya gũtirĩ ũndũ no ũmwe kũgĩtagĩra hinya we wĩ Ngai wa arĩa me muoyo wĩ Ngai wa arĩa me muoyo rũcinĩ rũrũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndakararia mĩrimũ yothe ndakararia ikuũ cia mĩthemba yothe ikuũ cia mĩtino ya barabara nĩ ndacikararia ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba nĩ ndacikararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndakararia ikuũ cia mĩrimũ ya kuma kusimu, ndakararia ikuũ cia ndwari cia kuma kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũhonanagia, honania rũcinĩ rũrũ, honania Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ kũrĩ mathirĩtwo nĩ mwĩhoko. Ndahanda mwĩhoko thĩinĩ wao, ndahanda gĩkeno thĩinĩ wanyu, ndahanda gĩkeno na wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wanyu. Jesu mũthamaki athamakĩre arĩa othe marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ na marĩ mĩciĩ-inĩ. Ngai we wohoranaga, ohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ĩno. Ngai we ohonokanagia, honokia andũ aya ikuũ-inĩ ici, no mahonokie mĩrimũ ĩno. Reke marahũke, ndaria kwarahũka gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ, ndaria gũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ nĩ tondũ wa mũrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa andũ aya othe marwarĩte, igũrũ rĩa andũ aya othe marĩ na maruo. Nĩ kũrĩ na andũ matoimaga harĩa marĩ nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matetwaraga na magũrũ mao nĩ tondũ wa mũrimũ, nĩ kũrĩ na andũ matangiuma gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. We wohoranaga mĩrimũ-inĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, ĩtĩkĩra kũhonia andũ aya. Ndaregana na mĩrimũ yothe high blood pressure, ndaregana na mĩrimũ ya cancer, ndaregana na mĩrimũ yothe ya diabetes, ndaregana na mĩrimũ yothe ya arthritis, ndaregana na mĩrimũ yothe ĩbatithĩtie na ĩketa marĩtwa maritũ mũno. Ndamĩkanjĩra rĩera-inĩ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ aya, ndĩgũkinyĩrĩra kanitha ũyũ, ndĩgũkinyĩrĩra andũ a Ngai. Mĩrimũ ya kũra maitho nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩrimũ yothe thagathagĩtwo nĩ ngoma nĩ tondũ wa kũhurunja wĩra wa Ngai, yothe nĩ ndamĩtomithia, ndamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya, thamakĩra airĩtu aya, ona ciana nyinyi. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua na twamenya ũnene waku nĩ mũingĩ. Twainamĩrĩria mothiũ maitũ rũcinĩ rũrũ tuoiga wĩ mũtheru, nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa watũhotanĩra naguo. Twakwambararia mũno na tuoiga nĩ ũrĩ hinya, we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We wathamakĩra meciria maitũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra ngoro citũ rũcinĩ rũrũ, we wathamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, gĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩkĩo twagwĩta twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩkũrehera mabataro na merirĩria ma ngoro citũ, tũgĩkũrehera mabataro na maruo marĩa matũhatĩrĩirie na marĩa matuohete meciria. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, na we nĩwe ũtacenjagia, we nĩwe ũtagarũrũkaga, we nĩwe ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene thayũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno Mũrungu mwene hinya. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtokagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, twanĩrĩra na mũgambo mũnene tuoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, twanĩrĩra tuoiga nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa ũrĩ ho na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twacokia ngatho Ngai nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ.
twacokia ngatho Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonania, nĩ tondũ wa kwarahũrana. Twacokia ngatho nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ cia Saitani, watũtigithũkania na mĩtino yothe ya barabara, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩaki, watũtigithũkania na ikuũ cia kũmomokerwo nĩ nyũmba, watũtigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ. Twiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno nginya rungu rwa tĩri. Twiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, we ũratũmire rwĩmbo rũgarũrũke matu-inĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno, we ũtũmĩte mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Twiga ti therũ, wĩ mũtheru, ndũcenjagia ndũgarũrũkaga, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa tha, ndũkagĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthingu, ũtũrĩte ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Jesu, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene riri. Twĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie, wĩonanie. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa matũgĩtagĩra hinya, nĩ kũrĩ na project iria itũritũhagĩra ci moko-inĩ maku. Nĩ tũĩ we wĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ mothe magatuĩka meru. Ngai, garũrania mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Tweiga harĩ we Jesu kĩgongona kĩa ma, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Jesu
njĩtana nĩ ngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ geragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Ino ni Theophilus TV. na Ngai witũ amũririkane maũndũ-inĩ mothe ũkiumagara kana ũgĩka ũrĩa wothe ũreka ririkana Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai na arĩ igũrũ rĩaku na nĩakũrũthĩrĩirie na nĩegũtwarana hamwe nawe na Ngai ũyũ nĩegũkũgitĩra maũndũ-inĩ mothe harĩ ũru ũrĩa werekeirio thĩ Ngai witũ nĩegũtũtigithũkania naguo harĩ mbara iria cierekeirio thĩ Ngai witũ ũtũtigithũkanie nacio na ũtũthare nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai Ngai amũrathime na Ngai amwamũre na rĩamũra rĩa matu-inĩ na ũthingu wa Ngai wonekane thĩinĩ witũ nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe na ithuĩ na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ Mwathani arogocwo twĩ thĩinĩ wa Jeremia 16 na nĩtũthomete na nĩtwatigĩrĩire tũthomete mũno ũhoro wa Jeremia ũrĩa akanirio
gũikarania na andũ acio marakarĩtie Jehova kana manyuanĩre hamwe. He hĩndĩ ĩgũkinya na kwĩ hĩndĩ ĩkũrekererio, ona ũtarutĩtwo thĩinĩ wa ũndũ ũgakoraga nĩ weruta thĩinĩ waguo, ũkaiguaga na gĩkundi kĩrĩa ndibatiĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wakĩo, gĩkundi kĩrĩa ndibatiĩ gũkorwo ngĩtwarana nakĩo. Ngurubu ici tũkoragwo nacio cia wĩra-inĩ, nĩ ndĩraigua ngĩenda gũikara haraihu. Ngai nĩ egũgũtigithũkania na maũru mothe marĩa mathugundagĩrwo andũ a Ngai. Ngai nĩ egũgũtigithũkania na mbara ciothe iria ithugundagĩrwo andũ arĩa matoĩ Ngai. Na Ngai nĩ mwĩhokeku, ona ti mũndũ ũgũkũruta. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuga ndũngĩikara wĩ wiki, tĩ no nginya ũnyitanĩre na arata nĩgetha magagũteithia wakua. Mũrata mwega ihinda rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrakwĩra Jesũ nĩ aroka. Mũrata mwega nĩ ũrĩa ũrakwĩra ihinda rĩrĩ mũmathie ũthiũ wa Ngai. No ti gũikara thĩ mũcuke mũndũ ũcio ũngĩ, ti gũikara thĩ mwarĩrĩre gĩtonga gĩaku, ti gũikara thĩ muge ng'ania nĩ mwega kana nĩ mũũru. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũgathĩrĩria ũthamaki wa Ngai, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambararia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo, tondũ kũrĩ ihinda rĩakinyire Jeremia agĩkanio nĩ Ngai, akĩrwo andũ aya ndũkarĩanĩra nao na ndũkanyuanĩra nao, tondũ mekwambĩrĩria gũkũũria Ngai aroiga atĩa, igũrũ rĩroiga atĩa, tondũ nĩ moĩ wĩ mũndũ wa Ngai, nĩgetha mahote kũmenya kũrĩa mangĩkũnyitũkĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ agũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ nĩ akũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngurubu ciothe itaramwambararia na andũ othe mataramwambararia marathugundwo maũndũ ma waganu na wamahunjĩria matiraigua, Ngai nĩ akũnyitithanie na hinya wake. Jesũ nĩwe wacokanĩrĩirie arutwo 12 na nĩ amenyaga ũmwe nĩ mũtũmwo wa ndaimono. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa nyitanĩte nao, akorwo ti kiugo kĩa Ngai mũraria, akorwo ti kiugo kĩa Ngai mũraraha, akorwo ti wega wa Ngai mũrambararia, menya nĩ ngurubu mũthemba ũrĩkũ, menya andũ acio nĩ agwatanĩro ĩrĩkũ. Tondũ Jeremia nĩ erirwo ndũgaikaranie nao na ndũkanatonye nyũmba ciao icio mena ciathĩ ciao, tondũ wahota gũthiĩ ũkore nĩ marutĩte magongona ma Saitani na makwĩre karibu, no matigũkwĩra nĩ nyama cia ngoma, megũkwĩra karibu tũrĩanĩre na tũnyuanĩre, ona tũtirĩgĩte kũrĩanĩra kana kũnyuanĩra. Ona kũrĩanĩra ũũ rĩ, kata kĩrĩo kĩama kĩa Ngai, ona kũnyuanĩra ũũ rĩ, kata kĩrĩo kĩama kĩa Ngai. No kũnyuanĩra kũu kũrutĩirwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano, kũrĩanĩra kũu kũrutĩirwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Menya njĩra ĩrĩa ũragera, menya nĩyo ũratwarana nao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ mena ũiru na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ matagũtaũkaga ũrĩa ũhana, nĩ kũrĩ andũ matakũmenyaga ũrĩa ũtariĩ. Ndũgathiĩ kwĩyanĩka ũkĩmeraga we wĩ mũhoi mũno, ona iroto ciaku cia kwarĩrio nĩ Ngai ũrĩa thĩ ĩtariĩ, ndũgathiĩ gũcianĩka nyũmba-inĩ cia andũ aya Jeremia erirwo ndakaingĩre thĩinĩ wacio, atĩ na ndakagĩe na gĩathĩ nao. Bwana asifiwe sana. Tondũ atungatĩri aingĩ na andũ aingĩ makĩenda kuonania nĩ Ngai kũna, mathiaga na ũrimũ itindo-inĩ cia andũ arĩa matetĩkĩtie. Ũgakora makĩra niĩ rĩ, Ngai nĩ anjarĩirie, nĩ wamenyekana, nĩ waragĩrio. Menyerera mũno, menyerera mũno, ndũkae kwanĩka kĩoneki gĩaku. Menyerera mũno, ndũkae kwanĩka harĩa hinya waku ũroima.
taririkana he muthamaki wacereirwo na atũrĩtie mũrwaru agĩthiĩ kuonwo nĩ muthamaki wa bũrũri mũna, na nĩ ũkũnjĩra nĩ muthamaki ũrĩkũ, akĩhithũria hitho ciake ciothe. Maandĩko moigaga atwaranire nginya kũrĩa hinya wake warĩ. Hinya wa muthamaki ũkoragwo indo-inĩ ciake cia ita cia mbara. Akĩonania gĩthiũrũrũkania, akĩrwo nĩ weka ũndũ wa ũkĩĩgu mũno, nĩ weka ũndũ wa ũrimũ mũno. Agĩtũmĩrwo ndungata ya Ngai yetagwo Isaya, thiĩ ũmwĩre nĩ eka ũndũ wa ũrimũ mũno. Nĩ atĩ o wĩkĩte? Ti andũ othe mahingũragĩrwo kabuti makonio kĩrĩa kĩna haha. Bwana asifiwe sana. Ti andũ othe marutagĩrwo wallet, na nĩ ndikoragwo na wallet ĩhingũragwo ũguo atĩ ũkonio ũguo. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Onanirie nginya indo ciake cia mbara, onanirie nginya, Bwana asifiwe sana, onanirie nginya ndĩrĩ ciake iria mandagĩra mũtu. Bwana asifiwe sana. No inĩte thĩna-inĩ wa mũrimũ, oinĩte ruo-inĩ, Ngai akamũhonia na akamuongerera matukũ ma gũtũũra thĩ. Akĩandĩkĩrwo marũa nĩ mũthamaki fulani, nĩ ndĩroka gũkuona, ndaiguire ũrarĩ hatĩka-inĩ. Angĩkorwo nĩ acokereirie nena hinya, Ngai akĩrakara. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona King Solomon, kũrĩ andũ onirie indo ciake cia ũthamaki, ũguo mũtiũraga mũno, mũkorwo mwĩ raini-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na Ngai witũ akorwe Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Menyerera kuonania hinya waku harĩ ũroima. Menyerera kuonania ũtorania waku harĩ ũroima. Menyerera mũno. Na nĩ ũĩ kanua gaka gaitũ gaka-rĩ nĩko gatũrĩaga, na gũtirĩ kĩndũ tũrabatara kũhoera ta kanua na rũrĩmĩ. Ũkanga kuonie nĩ wakĩona mĩcinga ĩrĩa ndĩnayo gũkũ ũthamaki-inĩ, nĩ wakĩona ibarũ iria ndĩnacio cia mbara, nĩ wakĩona kũrĩa njigaga irio, thitoo ya irio cia andũ a bũrũri wakwa na andũ akwa kĩũmbe. Nĩ wakĩona ũrĩa njakĩire ndungata na ngombo ciakwa nyũmba cia magegania. Ona gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩire, ngwĩciria hau nĩho staff quarter yoimire. Bwana asifiwe sana. Gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩ wakĩire andũ aruti a wĩra nyũmba cia bata ũũ, nyũmba ciĩna nginya cioro thĩiniĩ we. Katarĩ ũũgĩ ũrĩa ndĩnaguo, no menyo no ũtaũku wa maũndũ. Gaka kanua nĩ ũkwenda ũmenyerere kanua gaku. Nĩ karĩ kuohithia njera ũtarĩhota kwĩruta. Kanua nĩ karĩ gũikia korokoro ũtarĩhota kuumana nĩwe. Na ngwĩraga hĩndĩ ya mbara, Ngai ahotanaga na ciugo iria iroima kanua-inĩ gaku, kana ũkahotwo nĩ ciugo iria iroima kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ wakirwo gũthiĩ ũkeita kamũcemanio nĩ tondũ wa kanua gaku? Gatikenagia andũ aingĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku gatikenagia andũ aingĩ.
ni ukwenda wĩite mũcemanio tondũ wa kanua gaka gaku, tondũ nĩko gatũmire mũthamaki ũcio egane na erahe. Na matukũ marĩa ongereirwo marĩ ma mathĩna maingĩ, marĩ ma maruo maingĩ. Ndũgatuĩke wa kwaragia mũno maũndũ rĩngĩ no tarĩ na maũndũ matarĩ na njĩra. Nĩ marĩ kuoha kĩoho tarĩ hota kwĩyohora. Nĩ marĩ kuoha na maũndũ tarĩ hota kuma thĩinĩ wamo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Githĩ nduonaga na kwanyu itũũra-inĩ nĩ kũrĩ mũtumia ũĩkaine na mũhahi. Ndũgatuĩke we nĩwe wĩ mũhahi kanitha-inĩ wa Ngai, atĩ kwanyu anake magĩka ũhiki kwambaga gũthiĩ kwĩrwo mũtumia ũcio, tondũ gũikinya thaa 8 andũ othe itũũra megũkorwo nĩ moĩ. Ona ng'ania moimaga gwakwa na nĩmekũnjĩra ng'ania mũirĩtu wake nĩ arahika, agathiũrũrũka tondũ na ndeto cia gũthiũrũrũkia. Ngai ndakareke magũrũ maku mathiũrũrũke ũgĩtwaraga ndeto cia mũhuhu kana ũtuĩke mũkinyia ndeto. He rwĩmbo twainĩirwo nĩ mũtungatĩri ũmwe wĩtagwo Pastor Paul Kuria, Ngai amũririkane, atĩ ũhoro wa mũkinyia ũhoro. Ndũkanatuĩke mũkinyia ũhoro na ndũkanathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makinyagia ũhoro. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwĩciragia ndeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu atĩ mũndũ ena gacati kerũ ndoigaga nganderagwo. Nĩngwĩra producer wakwa ona no ũrũrore nĩ rwa Pastor Paul Kuria okorwo ndirahĩtia. Ũhoro wa mũkinyi ũhoro. Na akinyi ũhoro kaingĩ matikoragwo marĩ ahunjia, makoragwo marĩ ahunjũria. Tau nĩ ũhoro ũyũ ndĩrakinya nĩ ũhoro wa Ngai. Ngĩkwĩra nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, kũrĩa matu-inĩ rĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Na ũhoro ũyũ ndĩragũkinyĩria ngakwĩra atĩ Ngai ũyũ ndendaga mehia na ndendaga kanua kaingĩ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na gũtirĩ kĩndũ ũgwatita rũrĩmĩ ariũ na ithe witũ. Rũrĩmĩ nĩ ta gacinga nĩ kanyamũ kanini no gacine thĩ ĩno yothe thire. Bwana asifiwe sana. Tondũ no wonaga thĩ ĩkĩgĩa mbara yambagĩrĩria no rũrĩmĩ rwa mũthamaki ũyũ gwĩtĩĩa na ũyũ gwĩtĩĩa. Ũyũ akeyambararia na ũyũ akaga kwĩyambararia. Hakagĩa ũmwe gũturwo nĩ ũrĩa we wĩyambararirie. Tondũ kũrĩ ũrũthagĩrĩria kona nĩma ngwĩtĩaga na indo ciakwa cia thahabu ndakora ciaku nĩ nyingĩ. Mbara ĩkambĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menyerera ndũkae kwĩninithia. Menyerera mũno ndũkae kwĩninithia. Ndakwĩrire nĩ harĩ mũtumia ũmwe ndoĩ. Ndathiaga wĩra-inĩ wake arĩ na macini ta 30 cia gũtuma na mabundi merĩ ma gũcenjania na mathaa na andũ a moko. Ũgakoraga agĩthomera mabundi make. Niĩ mũtingĩhota kũnjia ona mũtingĩiya material. I'm a big tither thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ. Na nĩkĩo wonaga gũkũ gũtiũkaga tũmĩhunjia ũguo, gũkaga ahunjia arĩa nene mahoere wĩra ũyũ. O macio mabundi rĩ no moire wĩra ũcio. Bundi ũmwe
umuthi una ngigeria kugura nginya ka overall karia kathi koimaga ati ari gako gagwikate gako overall runo rwa gitambaya ndangihota tiga kuga kuria hinya waku roima. Bwana asifiwe sana. Na ndukanaite bigi taitha Ngai angĩkĩta atĩa hihi we atakĩrĩ mũrũguo rutĩte ina wa Jefitha mekuga atĩa marutĩte irĩtu wao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kira Bwana asifiwe sana. Ndukahane mutumia umwe na muthuri matuheire thuti na ni thuti itaranjigana no ni marenda njikire sadi rusini makinjuria ndonekiraga thuti karia neko tuguciragia uka gutuhunjiria na tugwetereire kiugo muno. Bwana asifiwe sana. Tuwateire kiugo muno kiumite kuma kuri thuti ndungata ya Ngai kuri ekirite thuti turagurite riu nducokithagia mundu ati umwira ni nyinyi kindu kihothirwo ni kihothirwo no urahotha na mwigano karoima 10k ka overlock Ngai witu arotuteithia. Ngai witu ni atuteithie ari na rithe witu. Ngai witu ni atwarane hamwe na ithuĩ. Ona kuri ũngĩ wahete kĩratũ na nĩ kĩnyinyi no nĩ arenda njikare harĩa kĩgongona-inĩ ngĩrĩagwo nĩ iratũ nakĩo na akaroraga magũrũ na agagwĩka ũguo. Ndirona kĩratũ gĩakwa. Rekei tũtige kũruta wĩra ũyũ wa Ngai na mwĩonanio. Rekei tũrute na njĩra ya kwĩnyihia mũno na kwambararia Ngai muno. Uria guoko gwaku kwa muthogo weka ni gutige kumenyithia guoko kuo. Ngai witu akiaririe Jeremia kimandu kiaingirania na andu ya Jeremia. Ona ndukarĩgĩa thĩ nao tondu no ũrĩaria no marĩkũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguĩrĩrana. Mwathani aroturirikana. Kuri ũngĩ wandeheire thogithi ukonaga ararũthĩria rungu rwa mũbuto nĩguo ndĩramwĩra maũndũ marĩa meku. Rĩu nawe tondũ nĩwamenya nĩ thogithi ciakaire thwo rĩ ugathuna mũbuto hanini one na ticio wĩkĩrire kana akĩona nĩcio wĩkĩrire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ a Ngai tarekei tuikare ta kiugo kĩa Ngai. Tarekei tuikare ta wĩhokeku wa Ngai. Nĩ kũrĩ ikundi Ngai atarenda twĩyohithanie nacio. Nĩ kũrĩ andũ Ngai atarenda tũrĩanĩre na tũnyuanĩre nao. Ĩnĩ ũĩ ona kwanyu mũciĩ nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Ũmwĩra nĩ ũrarĩire ai. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩhe thĩna waku. Egũgũthekerera gũkĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Jeremia akĩrwo Jeremia akorwo na nĩ ũkwenda gũtorio tungata-inĩ tondũ nĩ ta hĩndĩ ũrambĩrĩria Jeremia rĩ na ndakwĩra kuma hau nĩ nditũ. Ũrĩa ndakwĩra kuma Jeremia 15 gũthiĩ ũguo kũrĩkia nĩ nditũ ti hũthũ tondũ nĩ mathĩna na maruo marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ekũgerera.
aragirio ni Ngai na andu akaigua matuta mahiuhire. Mwena ni araririo ni athamaki, mwena ni araririo ni Ngai. Maitho ni marona uria thĩ ikarire, agakinyirwo nginya hindi ya kwenda kurutwo thĩinĩ wa andu. Ona haha wonaga akirutwo athia twaro irima-inĩ rĩa maĩ to no tũgũkinya hau rĩ, ni atigithũkanio na andu tondu ni eritwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu magwethagira kirei ni tondu wa anointing yaku. Jeremia ethagirwo kirei ni tondu wa mwito wake. Ni kuri andu matakenaga makiona baba wanyu ni aracenjirie muikarire ni tondu waku. Ati mamu wanyu riu ndaroirirwo agikoma, ni uramwakire kanyumba kena mabati matatu no uramugitira wega, tiga kuheana thiri ciaku. Ni kuri andu matakenagio niwe uguo ri, namenya ndugakorwo ngurubu-ini ya mundu takenagio niwe. Mwathani arotuiguirira tha. Ni kuri andu matakenaga makuona, ona mekwambiriria gukuhunga. He mutumia murathekirie muno oimite Amerika, agoka gugituona kanitha-ini, ndina andu aingi magicerete. Arathekirie aranjira arathire arakora brother yake aigĩire ng'ombe ta mĩeri 3 mithiru atekumenya ni aroka. Akimwira hihi ngurira ng'ombe ĩno ĩ, na ng'ombe ĩgagĩtũmwo mbica na ĩgatũmwo ĩkĩinũkio, no nĩ kũrutwo yarutwo kiugo nigetha rĩrĩ ciana itige kũingatwo thukuru. Ona ngũteithagie kũndĩhithĩria ciana thukuru, mutumia akĩhaia kana ni wega my brother ni okira githi ni gukomia arakomio, agĩkĩmũtũmĩra mbeca cia ng'ombe ni andu aria heani. No ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, ndekuga ni aroka, aratwĩrire aranjia githi tiwe watũrutire, githi tinyu na Reverend mwatũrutire ũhoro wa gũkiraga. Ingĩrakiugĩra nĩ ndĩroka atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okire akĩmoimĩrĩra wega mũno mena mũthuri wake. Mamu no wahana ng'ania kagũkũ tarĩ kũtũrĩ, wahota atĩa kuma Amerika na ndũratwĩra ũgĩũka, ona ndũnatwĩra tũgĩgũtũnge, kana ũkwendaga gũtuĩria kana ũkwendaga gũtuĩria mũrũ wa nyũkwa kana nĩ aragũrire ng'ombe. Tũngĩrakwĩrire tũhe mbeca cia gũthiĩ gĩthomo kũrĩa tũrathiĩ nĩ ũkĩratũheire. Akĩambĩrĩria inegene nĩ nyina agĩkira. Nĩ nyina mũmũciari na nĩ aranegenia mũthuri wake hau megũthiĩte kũgeithia matha. Kĩtambe tũthiĩ tũgeithie matha. Ithe wa gĩthirĩ nĩ gũtuĩria mũratuĩria, nĩ kũnduĩria mũranduĩria twĩna mũriũ ũyũ wakwa. Mũrore kana ng'ombe nĩ ĩrokire, yokire mũthenya ũcio ũngĩ tũkĩmĩendia. Bwana asifiwe sana. Agĩkira akĩnjũria Bishop njĩke atĩ, ngĩmwĩra kira pio na ndũkarie, tũrĩ akũre. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ akũre ithuĩ. Ng'ombe ĩno tondũ nĩte mĩeri 3 rĩ, na nĩ ng'ombe ya 200,000 rĩ, mĩeri 3 andũ no makorwo marĩte. Ngĩmwĩra ndũkire andũ karakare. Bwana asifiwe sana. Agĩkora gũtirĩ ng'ombe yagũrĩtwo, mabangĩte mũriũ na nyina. Nĩwona andũ arĩa marĩ aku no makũbangĩre njama, onao no ũrĩrutwo thĩinĩ wao.
Nui Jesu ndaceraga na brother ciake na sister ciake, ona nĩo metĩaga nake na kũu, nginya kanitha-inĩ nĩmamugiaga akĩrutana, magatũma Asha arũgamĩte harĩa mũrango-inĩ, magatũma Asha ũyũ gwĩtwo George Kĩari na Stephen Mũguti, thiĩ mwĩre mwathani atĩrĩrĩ, ũcio ũrahunjia mwanake ũcio ũrahunjia rĩ nĩ witũ, nĩ niĩ ndĩmũcokete thutha, nĩ niĩ ndĩmumĩte thutha, ona kanako nĩ ga siblings kao karĩa kanini. Bwana asifiwe sana. Uyu nake niwe mam, niwe ũciarĩte ũcio mũrathikĩrĩria, thiĩ mũmwĩre nĩtũbatairio nĩwe, nĩtũrenda kũmuona. Nake Asa aigua ũcio nĩ brother ya Jesu na nyina wa Jesu. Mwathani, arĩa nyũkwa na arĩa nyũkwa me harĩa nĩ marenda gũkuona with immediate effect. No matiamenyaga Jesu nĩ atigithũkanĩtio nao, akohithanio na arĩa marĩ a ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩtũgũtigithũkanio na ikundi ici, akĩmera ariũ na arĩa maitũ njĩre maiguaga ũhoro. Bwana asifiwe sana. Na arĩa mathikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, arĩa menja tigana nao, na nĩwaigua nĩo maciaranĩirwo nake, makĩrĩ nja ya kĩgongona, gucia mathiaga kwa tata wao ũcio ũngĩ, kana makoo mathiaga kwa Elizabeth, hihi nĩkuo mathiaga ranji, kana makoo mathiaga get together. Bwana asifiwe sana. Marĩ nja magĩgĩka atĩa na andũ me kanitha? Nĩ kũrĩ andũ anyu mũtarĩ ũthamaki ũmwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ anyu nĩ mũciaranĩirwo no mũtirĩ a ũthamaki ũmwe, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ andũ Ngai egũkũruta thĩinĩ wao ona mũciaranĩirwo, mũtiĩtwarana, ũgũtigwo hau ũkiuga ng'ania witũ, na nĩ mweheranĩirio nĩgetha ũhote kũrũgama wega na ũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Itanjĩra your brother nĩ pastor no rũgamĩte nja gwĩtĩĩa nake. Jesu Kristo arĩa maciaranĩirwo nake marĩ nja ya kĩgongona, marĩ nja ya kiugo kĩa Ngai, marĩ nja ya kanitha, nĩgetha ũnyite wega. Na ko nĩ gwĩthambagwo moko, Israeli nĩ methambaga moko, ta nĩ methambĩte moko, na ko nĩ kwanyua gũtũmaĩ tũhiũ marĩ na tũmaĩ tũu hau, te mathimĩire nĩ ũrĩa kwao kwĩna mũhunjia, na nĩ marenda kuonania hena handũ marathiĩ. Ũguo Jesu ime mamwĩre ũrĩa ngwĩcia ndarutĩte iruta rĩa kũrĩa gwathiagwo, okorwo gwathiagwo kwa Elizabeth rĩ, ngwĩcia nĩ gwakĩrutagwo hihi iruta rĩa rĩrĩ rĩa kũgũra cukari. Andũ nĩ metĩaga nawe, andũ nĩ metĩaga nani, na nĩ metĩaga na ithuĩ, no andũ mataragocithia Ngai ona mũciaranĩirwo na mumĩte ndemwe, Ngai nĩ egũgũtigithũkania nao. No nyite Ngai egũgũtigithũkania nao mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Marũgamĩte hau gate-inĩ, ũreciria na chairman wa kanitha ũcio no arie, aiguĩte we wĩ brother ya bishop kana ya reverend, ndangĩaria we, hawezi ongea. Ũreciria shareholder wa kanitha ũcio no arie, brother ya mũnabii. Ngai nĩ ekũreka tweheranio na andũ aya, ikundi ici. Jeremia akĩrwo ndũkarĩanĩra nao na ndũkagĩe gĩathĩ nao, no makũria mere ũrĩa maithe manyu mekire nĩ mehirie, na marakara maya nĩmo mamũkinyĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
marakara maya nimo mamukinyireire. Tareke njokere Jeremia 16 kamũraini ka 8. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba yakũrĩrwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũkarĩanĩre mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Bwana asifiwe sana. Kotonaga ndini ingĩ hamwe thĩinĩ wa mĩciĩ andũ nĩ matokanaga. We kwanyu we wa Theophilus, uyu ungi ni wa Perigamo, uyu ungi ni wa Saride, uyu ungi ni njatokanio giaku. Na ugatuika we wa Theophilus ni uretia tondu we kwanyu no maandiko. Uyu uri ona kunyua maya huthagira maandiko. Uyu uri ona guthie bafu ahuthagira maandiko. Ona kaigwa na waberia kurumwo. Uyu eno nĩ thingi. Ũngĩkaigua na waberia kũnyũrũrio kamenya ndũrĩ na kaĩ tũtirĩ hamwe na aya nĩ thengiũ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengiũ Mwathani. Ningĩ ndũkanatonye nyũmba ya kũrĩrwo gĩathĩ nĩguo atĩ mũikaranie nao mũrĩe na mũnyue. Jehova agĩkania mũndũ gwĩtwo Jeremia. Ona ithuĩ Roho wa Ngai nĩ aratũkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Andũ acio mũrutaga biacara nao, angĩ indo icio wonaga makĩendia nduka-inĩ yao nĩ kũiya maiyaga. Ndũgaikaranie nao matigagũtonyie roho wa kũiya. Ndũ ũyũ agĩtuaga special mũno atĩ no atonge atageretie atĩ ndangĩtonya indo cia mũrango wa thutha, ageciria nĩ egũtonga. Kwanja makwĩra na gĩthũngũ, Kenya of today, Kenya of today, you cannot be rich utaiyĩte. Kenya of today, utageretie sukari mũrango wa thutha, utageretie cuma mũrango wa thutha. Icio nĩcio itindo-inĩ iria Ngai aratũtigithũkania nacio. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa Ngai witũ etongoreirie matitoragio nĩ mbara. Andũ arĩa Ngai witũ ethurĩire nake yamũrĩra matihotagwo. Anyway, Ngai agũtigithũkania nginya na your sister, na your brother, na your cousins. Tondu ori ni akwarahura ngomi, we ni wĩtĩkĩtie thamaki wa Ngai, mũgũgĩtwarana atĩ? Mũtingĩtwarana. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ũrĩa Jeremia arĩirio nĩ Ngai. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 6:11. Atĩ tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Bwana asifiwe sana. Akorinitho wa mbere 6:11. Bwana asifiwe sana. Nĩcigana nĩhĩtaga ibuku rĩrĩ mũno, tondũ rĩrĩa ikana nĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ maandĩko ma Ngai gũtirĩ hĩndĩ megũcenjia ona kana magarũrũke. Nĩ wa Kerĩ 6. Akorinitho wa Kerĩ 6.
ati tigagai kwiohania na aria matetikitie na njira itagireire. Tari icokire mwe mwikiritwo nao ni undu ri kai uthingu ungikiguana atia na waganu kana utheri na nduma ri ingikigia ngwataniro na njira iriko. Bwana asifiwe sana. Nitugutiga kwiohania na hoi hianano. Na nikio gitumite wone kanitha wa Ngai uthukite ni tondu nginya ona andu a nyimbo cia kugoca Mwathani guthi kwiohania na arebi, ahunjia guthi kwiohania na arebi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tareke tucoke na thutha hanini muno thiini wa Akorinitho wa keri 11. Atiriri Akorinitho aya tumutumurire kanua hatari undu tukumuhitha, nacio ngoro citu ni ihinguritwo ni undu wanyu. Inyui a Theophilus aya nie gutumurire kanua itari undu ngukuhitha, gutumurire kanua itari undu ngukuhitha, na ngoro yakwa ikahingũrwo nĩ igũrũ igekĩrwo kĩgĩna kĩega kĩa ũmenyo nigetha ndikae ũndũ ngũkũhitha. Bwana asifiwe sana. Nĩ hingũrĩtwo nĩ tondũ waku. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tigagai kwĩohania na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Tari icokire mwe mwikiritwo nao ni undu ri kai uthingu ungikiguana atia na waganu kana utheri na nduma ri ingikigia ngwataniro na njira iriku. Nduma na utheri tinyitanaga, na Kristo na Beliali makihota kuiguana atia ona kana mundu witikitie angikimathithania atia na uria utetikitie. Na haha kohe haritu haria nake na iretu we ha ve mahakararagia muthenya barigisi. Eniere ndi muhonoku Jesu Kristo ni amenyereire ona ni intercessor no boyfriend yakwa ni murefi. No mandiko moigite atiri ni ngamugarura atuike mwega. Katigwo mwiheaga ihoto. Bwana asifiwe sana. Ukarigo ene mandiko moigite ni ngagarura mutumia uyu wakwa kana muthuri wakwa. Niere mwanake nake akega ni nyuaga piu no sadithia kanitha tene tondu muiritu uri hoithagia haria mbere niwe ndirenda kuhikia. Haha harabatarania uge wa Ngai no menya wa Ngai. Tareke tuingire thiini wa kamũraini ga 11 ngucokere nigetha unyite. Na atiriri Akorinitho aya tumutumurire kanua gutari undu no mwe tukumuhitha. Tumurire kanua hatari undu tukumuhitha, nacio ngoro citu ni ihinguritwo ni undu wanyu. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mutihatikitwo thiini witu ni kwĩhatĩka mwĩhatĩkĩte ngoro-inĩ cianyu inyuĩ ene. Ta tuthukirei ta uria mutegeirwo mateganĩirwe ni gutuhingurira ngoro cianyu. Ndamwira uguo tari ciana ciakwa ngwariria. No tuli uthoma ihinda ria kinya. Bwana asifiwe sana. Ukarigwa atiriri ndume ĩno no theri uyu uri, mwanake uyu uri ni nduma, muiritu uyu uri ni utheri.
maruta nako. Bwana asifiwe sana. Kai Kristo magikirianira na Beliali, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, gũtirĩ kũndũ kwega. Na wale angĩ me kanitha-inĩ ũreciria no mahikanie rĩ, anake na airĩtu rĩ, ta ithuĩ no hiki Saturday kũrĩa njatha-inĩ, tu no hiki kũrĩa njatha-inĩ Saturday, arĩa ũreciria no mahikanie rĩ, nao makagarũra kiugo, ũkaigua magĩkwĩra atĩ thani igĩrĩ theru rĩ itiakanaga gĩko, na atĩ nĩ ũira, to nĩ maganire. Uguo wĩ mwanake mũyuthi, wĩ mũtumia wa kanitha, wĩ mũthuri wa kanitha, ũkambĩrĩria kĩrĩra kĩogomu, ũkambĩrĩria kĩrĩra gĩtarĩ na Ngai, ũkambĩrĩria ũrutani ũtarĩ na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Erika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Rika rĩa mũthuri na mũtumia rĩthiragĩra ha? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra, Ngai witũ arotũrũĩrĩra, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotwarana na ithuĩ. To tũtibatiĩ nĩ kwĩyohania na andũ arĩa matetĩkĩtie, na arĩa matetĩkĩtie na njĩra ĩtagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete Jeremia 16 na twakinyĩte kamũra-inĩ ga 13. Ndamba gũcoka na thutha kamũra-inĩ ga 8. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14 tũthome o kau goiki. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa gũtagacoka kwĩhĩtwo gũkiugwo ũũ, o ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa Misiri, no kũrĩhĩtagwo atĩrĩ. Tareke tũigue ũrĩa kũrĩhĩtagwo. O ta ũrĩa Jehova atũũraga muoyo, o we ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli bũrũri wa mwena wa gathigathini, ona mabũrũri mothe marĩa acitwarithĩirie, amu nĩ gũcokia ngacicokia bũrũri wacio ũrĩa ndaheire maithe macio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩhĩtwa ĩrĩa twĩhĩtaga ya tũhũ-rĩ nĩ gũthenga. Mĩario ĩrĩa twaragia ya tũhũ ĩtarĩ na kĩguni-rĩ, Ngai witũ nĩ ekũmĩthengia. Mĩkĩre itũ ya maũndũ ĩrĩa twĩkaga ĩtarĩ na ũteithio-rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania nayo. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ-rĩ, Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu ma maithe maitũ. Ngai nĩ aratũririkania nginya mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aguka, a cũcũ, a tata, a mama. No ũngĩtua rũrĩra rũrũ-rĩ, nĩ ũkũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Na tareke ngwĩre, angĩkorwo kwanyu mũciĩ nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano
witigithukanie nakio Ngai ni egukuhonokia. Githi nduonaga ni kuri Aithĩramu mahonokaga na makahonoka biũ, ona magerera thĩna-inĩ Ngai akamohora. Nĩndĩ na waingĩ mũno ona kanitha-inĩ wa Kawangware, atumia na athuri, ndĩramataraga mũthenya ũngĩ ndĩrona haiya nĩ makinyĩte 14, angĩ mandehagira nginya mĩgathĩ yao ũguo makanjĩra ici neno rĩ ĩtagwo na. Rĩrĩa wonaga bidi ĩno ĩkĩohwo rĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ rĩ yugaga atĩrĩrĩ, ingĩtua kũragwo rĩ no ndĩyũragĩre na njũre. Thomithagio maũndũ maingĩ mũno nĩ inyuĩ, Ngai amũrathime. No ndĩyũragĩre nani na njũre. Kũngiuma mbara nditũ rĩ onani no ndangathe mbara na ndĩmĩte jihad, njoke nyumĩrie. Gũita thakame harĩ niĩ rĩ ti ũritũ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime, ariũ na ithe witũ, na Ngai witũ amũtongorie mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Ngai witũ amũrũĩrĩre, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ manyu mothe. Na nĩ wega gũkoragwo na thiri ya kiugo kĩa Ngai. God bless you. Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe na mwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na twĩtigithũkanie na maũndũ mothe ma waganu. Ngai witũ nĩ arĩ tha na tha ciake nĩ igũtũkinyĩrĩra. Amen. Bwana asifiwe sana. Wĩ hau na no wende kũneana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa tũraga muoyo, ndatua matua mwega na marũmu ma kwĩyohorania na mawaganu ma thĩ ĩno. Thambia there, reke njĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Njohora maruo-inĩ maya, njohora mĩrimũ-inĩ ĩno, njohora mathĩna-inĩ maya. Nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Na Ngai ũndeithie hote gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai maririkane, no matoranĩrie, mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na nĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha atwarane hamwe nao. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhone twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngomba ya wĩra wa Ngai Lecho wa Ngarĩ, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩhokeire, kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mũririkane tũrĩ na project ya Kawangware, na andũ arĩa othe magereire cooperative, andũ arĩa othe magereire NCBA, indo cianyu nĩ nginyu. Arĩa othe magereire pay bill namba-inĩ ya kanitha, indo cianyu nĩ nginyu. Arĩa othe magereire thimũ-inĩ citũ na makoiga Kawangware, indo cianyu nĩ nginyu. No tũthiĩte wega na ndũkae kũreka wĩra wa Ngai ũbacane. Niwe ũhetwo hinya na wathani, niwe ũhetwo ũgĩ nĩ Ngai, niwe ũhetwo ũhoti. Andũ arĩa marahũthĩra account number ya NCBA, account name nĩ Theophilus Church,
Account number ni 4352350038. Fegi ni NCBA Bank, branch TLM. Na no kuri andu angi mara requestaga kana no mahuthagire account iyo throughout, nduri mugirie ni mundu tondu ni ya kanitha. Na nitukenaga muno aria mari bururi-ini wa Kenya makihuthira paybill number na aria marahuthira account number ona namba citu cia thimu. Na paybill number ni huthagia wira muno, account number ni huthagia wira muno, na account ri ndikire limit. Ngai amurathime na mwike wega. No thimu ri ni ire limit, he handu mutangikira. Ngai amurathime ni tondu ni munyitireire wira wa Ngai na no murathi na mbere na kuruta wira. Na ni njui Ngai ni egututeithia na ni egutuhotithia. Na haria wira wa Ngai warituhira, Ngai ni auhuthagia. Ngai atuhuthirie wira uyu na Ngai atuhuthirie project ici. Na Ngai witu ni egutuhotanira na ni egukorwo ari hamwe na ithui mimagarire-ini itu na mihundukire-ini itu. Heana totakaheana hindi ingi. Heana wirutanirie na gikeno kinene nigetha wocithie Ngai. Mwathani arokuiguirira tha. Ona korwo wi mundu mukari, ya konduri muheani, heana rita riri, ukiuge ati ona ndi mukari kwi hindi ndaheanire, ukona undu wa kurugamia hindi ya ruo na hindi ya thina. Mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Na ni njui Ngai etikiria na Ngai andeithia na hotanira nitukuonana hwaini mahoya-ini ma hwaini. Mwathani arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana na Ngai witu arotorana hamwe na ithui. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru irogia na ithui na irogia na inyui, iroikara na ithui na iroikara na inyui riu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge imeni, imeni, imeni. Na turirikane mahoya maitu ma mweri 5 mweri wa kanana. Kundu kungi kwi ugwati gwioka o thakame ngetwo Monica wa kuria ndi muhonoku na Kristo wa Ngai ni muhonokia wa ngoro yakwa. Thomaga kanitha-ini wa Theophilus Church Githuraikia 44 under Bishop John Githire na Reverend Rachel wa kuria. Ndenyihitie muno ndi mbere yaku ngigwitira kiamuro giakwa kiria gigakorwo tariki 10 mweri wa Dithemba mwaka uyu wa 2022 igakorwo kuria itura-ini ria Githuraikia 44 Theophilus Church. Welcome muno makiria uke onawe niguo ugae kirathimo muthenya ucio niguo tukainuka turi andu acenjerie muturire. Ngagutia muno uge prepare guka kundathima turathimo hamwe. Detewega Igaine Lean Jesu Kundu kunge Kwiogwati Gweoka Othakame. Wow. Ngai witu rogoco na mbarario ni ndakugeithie na ngeithi na wendo wa Mwathani witu Jesu Kristo ukire mwega mwiroreri wa Theophilus Television na we ukoragwo uri online mwena wa Facebook na YouTube. Ngai akurathime. Njitagwo Reverend Rachel wa kuria ni honokete Jesu ni Mwathani.
Amen. Amen. Wi mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Niĩ na niĩ ngetwo Bishop John Githiri na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ndĩna thayũ ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ haha ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ tũgĩkwĩra nĩ ngatho tondũ nĩ ũgakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũthenya wa Saturday kũmanĩrĩria, kũhoyanĩra, kũnyitanĩra na gũitanĩrĩria maguta igongona-inĩ rĩrĩa tũgakorwo narĩo mũthenya wa Saturday mweri 10 rĩa Pastor Monica Nyambura akĩamũrwo aingĩrio ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime ũgĩthagathaga gũka mũthenya ũcio wa Saturday ya mweri 10 Saturday no yũkĩte kũrĩa Theophilus Church Githurai 44 twĩ hakuhĩ na stage ya Kiambu kana Lista supermarket area ya tene kana umanĩte na Roysambu hakuhĩ na Naivas supermarket ĩrĩa ĩrokire hau njerũ. Koguo nĩ twakũnyita ũgeni mũthenya ũcio wa kĩamũro gĩa Pastor Monica Kuria agĩitĩrĩrio maguta nĩ our bishop. Thengio noguo nĩguo ona ithe ndũgagĩkorwo hau. Tũtiage kũnyita ũgeni mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. We mũrata wa Ngai ndũgĩũke tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩrĩ rĩa Pastor Monica Nyambura wa Kuria nĩgetha tũmũingĩrie ngathĩ-inĩ ya ũthĩnjĩri. Karibu sana, nĩ tũgakena twakuona igongona rĩkambĩrĩria rũcinĩ tene tũtikuga nĩ mathaa marĩkũ. Koguo wĩ karibu sana. We wĩ kũraihu nĩ tũgakorwo tũrĩ live thĩinĩ wa online na thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Theophilus Television. Karibu sana na Ngai witũ akũrathime. Ngakinya tene. Ona ni ngakinya tene. Ona aya magakorwo kuo. Amen. Ona aya nĩ magoka. Ngai amũhe rũgendo rwega. Amen. Rũrĩrĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo na tũkahitha mũthenya ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo ona tũkahitha ng'endo cianyu ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya rũirigũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai akũrathime. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai.